Mambura-inĩ ma mwaka ũyũ ma mũthĩ wa Jamhuri, rũhonge rwa ũrĩmi nĩruonekete kũgunĩka na njĩra nene. President Ndagĩtarĩ William Ruto agĩtambũrũkia ciĩranĩro cia thirikari yake harĩ gũtigĩrĩra Kenya matinagiĩka nĩ wagi wa irio. Arĩmi rĩu marĩ njĩra-inĩ ya kũranwo na thogora mũkĩrũku wa bataraitha, rĩu president akĩanĩrĩra makinya ma kũhũthia mĩonere ya bataraitha ya raithi harĩ arĩmi kuona kwambĩrĩria mweri ũkĩte. Marĩyandĩkithagia na mĩtambo ya kĩrĩu ĩno arĩ njĩra ya kweheria tũrĩa nĩme thogora-inĩ ya bataraitha. Going forward, our fertilizer subsidy program is going to be dispensed on the internet, on e-voucher, so that we can eliminate brokers and eliminate cartels and ensure that targeted farmers have access to fertilizer. Mũgarũ na hau kabere rĩrĩa no thirikari ĩrarehaga bataraitha ya raithi kuma nja ya bũrũri kũhĩtũkĩra bodi ya irio nyũmũ ya NCPB, rũhonge rwa andũ kĩũmbe nĩ rũthukĩirwo kĩhoti gĩa kũrehe bataraitha ĩno rũgĩtĩkĩrio kũrehe tani 300,000 iria ikwenderio arĩmi kwambĩrĩria mweri wa Januari mwaka ũkĩte. Already 2 million bags have arrived in the country and 4 million bags are on the way, and I want to assure our farmers that we are going to stand with them to make sure that government provides adequate seed and adequate subsidized fertilizer to make sure that our productivity is enhanced so that we can produce enough food and reduce the challenges of the high cost of living. Ũnyitanĩri ta ũyũ wa thirikari nĩ rũhonge rwa andũ kĩũmbe ũrĩmi-inĩ nĩ ũgwetete ta njĩra nginyanĩru ya kũhũthia ũrĩmi na ũgũri wa indo iria ibatarĩkanaga ũrĩmi-inĩ. Rĩu rũhonge rwa andũ kĩũmbe rũkĩheo kĩĩranĩro kĩa ũnyitanĩri ta ũyũ mahinda kwa mahinda. Kuona bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu nene ya andũ na mahiũ, thirikari nĩ ĩtĩtĩrithĩtie kĩĩranĩro kĩa ũgũri wa tani 10,000 cia irio mĩthemba ĩtiganĩte kuma nja ya bũrũri ĩno arĩ njĩra ya kũhũthia mĩonere ya irio ya Kenya ihinda-inĩ rĩrĩ. We are going to import 10 million bags of different assorted types of food, including maize, so that we can close the gap temporarily because of the harvest that was limited in this year's agricultural season occasioned by climate change and failure of rain. Wagi wa mbura ya kũigana arĩ ũndũ wa Kenya matangĩũranwo naguo ũmũthĩ, thirikari nĩ ĩheanĩte kĩĩranĩro kĩa wenji wa ndemu nene 100 icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Rĩu ũtegi wa maĩ ma kũhũthĩka mĩgũnda-inĩ ũgĩkĩrĩrwo na njĩra nene. We are building 100 new mega dams around the country under our new program of private-public partnerships that will be anchored on water purchase agreements that will be underwritten by the government of Kenya, so that we can work with the private sector to produce enough irrigation facilities and also to ensure that we supply and harvest enough water. Harĩ mwaka mũhĩtũku rũhonge rwa ũrĩmi rwacangĩire gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana kĩa ũtonga wa bũrũri. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.